Ngatho cia mwanya ni gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega. Andu maraigueta na ngumo nene gicigo giki gia gatagati wa bururi ni makorwo magikungwira uhotani wa DJ Sonnie M ni undu wa show nene arakorirwo agitabania hindi ya igongona ria muigai wa Njoroge riria rirahanikire Thika Stadium weekend hituku na riria rirari igemie ni atongoria a gisiasa ta Deputy President Rigathi wa Gachagua na other political leaders hamwe na aini na memerekia. MC Jimmy Kajim, who was the MC in that event, nioya ihinda gukorwo agikungwira DJ Sonnie M na akorwo akimutambura na njira nene ni undu wa wira arakorirwo agika hindi ya igongona riu ria muigai wa Njoroge. MC Jimmy Kajim akorwo akiandikira DJ Sonnie M akimwira keep up the good work, na mundu ungi wakorwo agitambura DJ Sonnie M ni undu wa wira mwega arakorirwo akihutithia hindi ya igongona ria muigai wa Njoroge ni Ngoni wa Thutha na akorwo akimwira you did a great job among andu angi magikorwo makiingira kuria gwa social media cia DJ Sonnie M na makorwo makimutambura ni uria aragitabanirie entertainment hindi ya igongona riu. Mwena-ini wake ni akorwo akikira mbica akionania wira wake kana uria aragikorirwo akiruta wira ucio, and she looked very gorgeous na gakuo ka black na nitukwenda namba ya designer when, and we wish her the very best guku agithie na mbere gukungwirwo na gutamburwo ni undu wa wira mwega arakiruta. Make sure no turn on your notification na subscribe niguo hindi ciothe twaikia video gakorwo ri wa mbere gukinyirwo. Thank you for watching, tucemanie in our next one.